nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. SMS nyingĩ mũno iroka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you so much Nderitu na Njenga nĩ ũndũ wa kũrehe ũhoro ũyũ. Problem ĩno kwĩna shamba gũkũ Njiro Kangundo Road. Vava nĩ shareholder na title deed kesi ĩrĩ igoti-inĩ na akĩheana ũhoro ũcio wa court number. Akauga rĩu tũraria haha ado goons wameingia wanapima plots wakiuza no justice and hapo ni akauga no justice na hau hakuhĩrĩ kwĩna wabici ya DO. Tũronire mũtumia hwaĩ buroti yake ĩrokire ĩragũthwo pop ha bangai buroti ĩroka ĩgũthĩtwo na gũrĩte 1974 na gũtiramenyekana no ũkĩrĩ na ũhoro ũcio. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wa mĩgũnda kuma kĩhiũ mwĩrĩ gũcoka gũthiĩ Embakasi ranching Rwaraka haha wĩgiĩ Rwaraka. Nĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ mĩgũnda tũkoretwo tũkĩigua. Jabawĩra. Thank you. Tukwambĩrĩria na mheshimiwa oro hanini ũtwĩre thĩinĩ wa kamĩtĩ yanyu ya mĩgũnda nĩ maũndũ marĩkũ mũrarora tondũ nĩ njũ wanahutania na maũndũ ma ũtheri wa rari kũrĩa kwanyu mĩgũnda ya Nyakenyua rĩu haha Embakasi twagweta rĩu ta skando ĩgĩconoko mũno Rwaraka haha atĩ nĩ thirikari ĩragũrĩra thirikari atĩ ministry ng'ania kagũrĩra ministry ĩrĩa ũgacoka ũkona mũndũ ũkoragwo gũkũ Nairobi akiuga nĩ aretha ihoto na ndiũ kana ihoto nĩ cionekaga mara tukaigua ningĩ Karere nĩ ĩragaywo. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi kwa njĩra nguhĩ mamũkorete thĩinĩ wa kamĩtĩ yanyu ya mĩgũnda? Nĩ tuge kamĩtĩ itũ ya mũgũnda bwana Waihũra nĩ kamĩtĩ ĩkoretwo na experience nene mũno tũkoretwo kuo mĩaka 5 na rĩu ningĩ ndĩo kuo this time. Koguo na hĩndĩ wengĩ warĩo thĩinĩ wa kamĩtĩ? Ndarĩo kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Na maũndũ maingĩ matũndiraga na mona kamĩtĩ nĩ petition ĩrĩa irehetwo appeal karehwo mũndũ andũ ma complain makarehe then nĩ tũciraga na tũgatua na twarĩkia rĩ tithi tũkũ implement andũ ma understand ũguo ya twarĩkia kamĩtĩ kũmĩcira tũtwaraga in the floor bunge yothe rĩu ĩkadiscuss ĩkahũtũkia yahũtũkia rĩ ĩgathiĩ implementation thirikari thika implement na kũndũ kwa thirikari ta implement at all. Wagweta ũhoro wa Rwaraka twarĩkirie na tũkiuga ndwana ministry ya education ministry ya lands andũ amarĩ kuo all the micro investigation it has never seen a light because andũ no me thirikari-inĩ nginya ũmũthĩ tondũ tauga atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio rĩ 96 acres sheria na igũndũrire Attorney General ũrĩa wĩ kuo rĩu akiuga ndarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe advisor wa thirikari kamĩtĩ-inĩ itũ we nĩwe advisor wa thirikari. Do you know he sheria that any subdivision 10% no mwaketeredo these 96 acres kuri amenities kiage kuteredo okay 10% of 96 acres koguo rĩ did it was the law followed ni mwateithia thirikari kumero guna ni yagerie kwa acha tondũ nyu advisor thirikari tondũ nyu advisor thirikari no amwe marĩ kuo kũu hĩndĩ ĩyo nĩo mahũtũkirie na makĩria mbeca no ihũra ngwĩre it is very sad ũmũthĩ ũyũ rĩ system itũ ya thirikari gũtirĩ mbeca ingiuma account yaku yũke yakwa kana yũke yo thirikari ya kũmenyekana ũcio nĩ ũndũ wa kũhutia batoni ũguo cioneke ciathire kwao ciatonyia account ĩrĩkũ na ciathire kũ no ũcio nĩ woragirwo tondũ arĩa me thirikari-inĩ nĩo marĩire kuma treasury kwa education kwa ministry nĩo marĩire mbeca irĩkũ. Koguo rĩ tũkoretwo na maũndũ maritũ na tũkamacira no macirwo kũ implement ni ũndũ hinya mũno makĩria nĩ thoni mũno nene mũno makĩria atĩ Nyakenyua arĩa mainagĩra Kenyatta atĩ nginya ũmũthĩ atumia acio akũrũ na matiakĩnaga marĩ ciana mainaga marĩ atumia akũrũ nginya ũmũthĩ nĩ ndĩrabuata Nyakenyua ya Corai Nyakenyua ya Gĩtarĩ title D na ciathi ciatindĩkwo ciakinya handũ rĩ igakwama ngarĩkia maũndũ mothe igathiĩ igakwama. Koguo rĩ ũtheri wa rari rĩ you know it is just ũcio nĩ political because acio nĩ andũ magũrire mĩgũnda warĩ wa mũthũngũ makĩgũra makĩgana mũgũnda ũcio o mũndũ akĩgana mũgũnda na title D yake no kũrĩ andũ gũkũ tarĩa makoni ũhoro ũcio wa maũrenda kũgweta na tũkũũcira haha ona ndĩrenda gũkũnja matetĩkĩtie kĩhoto andũ aitũ mathi kũrĩma magathi makoragwo haha ũtheri wa rari magathi makoragwo no mũthũngũ rĩrĩa arĩ kuo ndoragagwo
na ndoraga na mugondo ucio wawikate winning buyer winning seller koguo kamiti mau nayo mauri the biggest problem na no nyende andu a media taro twi hao muthi ni getha tuiguithanio wega ri mau ni undu muhuthu muno makiria ni siasa turekera na andu angi makaga ku understand gutiri mundu urauga mau forest andu matikaume ina cut off yekirirwo na andu ame mutito wa mau they must come out na rama maragwetwa anene itonga ciarire migunda iyo tubiko ndage magweta no ne kwata kugweta ayangi na akaguti negotiation no makamekete na marainga tole tulikane wa ihura very sorry na no nyende tulithie ku kahora haro ya hore tuthi kurore o guku ndu raigo makinga tole ni kundu gwetagwo trust land yari ranch ya mathai maga na migunda yo iminene makienderia andu winning buyer winning seller makikate makigura let me tell you it's so important kuhe document yogwe etagwo title giteo toto gyako title giteo this country neguo ucio ugago gune tubikwa te maratathiri no nyende ajiri atiriri no anacemania na title deed kioro agitumira kioro iratathi it is unfair ndiri yakoro kioro title deed igitumirwo ikaratathi. It's a binding document between you and the government. Thirikari heanaga title. Na ngakorwo no president wa bururi ni title deed. Tado arogamira kihoto kia mugunda wa na kihaki yao. Title deed cio ciothe tungigio ni karatathi na yumete wa bisi ya thirikari then title deed ciothe ri ti secure. Ona bengi no ambeje ko ina problem kuya title kuheana ki kuheana mbeca. Nitutia wekera siasa ningeado kugate it is not negotiable. Who are you to say it's not negotiable? Kutiro dotagiaregio no horocio wa mau cira wa mwega wa muru ucio ta cira wa mwega aya ene iganda cia macani ni mari mukira haha wagweta haha aje matiragwetwo akiria mwari ari umemwe no ria wa BBI ya maire gutonyo thirikari ni ri ucio matiragwetwo horo wacio ona hanini maga kugwetwo nikina ni amaheane mugunda uyu wa forest twari horo wa forest ya tizonzi cieko itikire forest icio ci forest tadu forest ri ni ukurikana wega moi atindikwo muno makiria ni siasa ri niguo andu acio matonya migunda ineo na augire nigetha cut off egie andu matie kumuthenia ri akiuga kuhandwo macani ni horo wa macani muhaka-ini ikihandwo but still andu amwe ni makiria ni magitonya ki na nio mena migunda iyo minene gwirata wa ihura kwa bahatire almost 40,000 hectares bahati forest ni cia thukangirio ciothe hingo ya thirikari ya riku ya tene ni cia thukangirio nini ndaro wa mbere kwambia kindu gitagwo shamba system ri moya kirega ngimuthaitha tauri cia mani wa kanu nginya agitikira na ikuru bahati dodori shamba system ni mundu agoka kaheo mugunda agathimirwo agekirwo ice magathondekwo na group akarima mari akaheo miti ya kuhanda miti yo ina chairman na supervisor mutu mongiuma no makoheana reason no cokyo no ngicokie ki cokyo hau tandu miti ya forest no mwakerimirwo 3 years nigetha itego huko no ndo akuria miri ya huko makiono ugu matikwenda makire andu metagwo agathi playa ngara play makireho makeo migunda na matina system ya kurimira umuthi uno nyendera ni gwika story ndi ndunduri maheo migunda yo mathire kuhanda miti kwa muti ndunge handwo te kurimirwo wagire riu ri more than 100,000 hectares iria cie mao muthiri iria cie ngatirwa nduri gutire muti muhande ono mwe koguo ni kuga atiriri tureka maundu na kirurumo tukaga guthondeka na muba tondu na ndojo tukimaingatari aria maingatirwo mauri ni kungathondekirwo system thirikari umuthi uyu cabinet hingo ya rutondo yahutukirie system ya ngujiri ya shamba system no engicokia mutitu mutire system ingi aya matiandite muti ono uyu ni mainga andu na matira handa miti ku forest miti ono yagire guthondekirwo thirikari ndingihota kuhanda miti all the clear it is not possible rugamira hau ndenda kuria tathikiria kigo kia my dad ena miaka 84 years atujirwo mugunda agurite Kiambu twathie igoti-ini ria Kiambu endwo ni mundu munene thirikari-ini ugurite
mugunda ucio atigane naguo ndakoragwo na ndakoragirwo ciana ati riu etagirira o Ngai ukianjia story yaku anjiriirie na igoti ni mutumia urauga hau niho thina wa migunda bururi-ini wa Kenya uri tondu ngigucokia thutha turi ta bururi wa Mugikuyu ni tukoragwo twi disadvantage in the sense that muthungu okae okire guikara highlands citu akioya migunda mingi riria thire ri andu aria mari thirikari ni mari anene mari athomu nio megwatire migunda nio makoragwo na migunda minene guku riu ithu twatigirwo tumigunda ki nikio wonaga Mugikuyu mundu wa kawaida akigad kamugunda karia kau gake kanini kau ahotire kuona nikio wonaga magikagad na thithino yao ya muico na thakame riu kiria mundu ekaga ri eciragia ati institutions iria cigitwo ni cia kumugitira ni ikuruta wira ucio igoti registrar mawakiri me ruhonge-ini rwa igoti lands board ikirugamirwo ni county commissioner wasfo mekoragwo merigiririe ati andu acio ni mekumagitira no ndirokire kumenya ati mutino munene umaga mundu thutha atwara cira igoti-ini wa mugunda tondu gukoragwo na rurenda rwa meitu ikoragwo inyitanite cartel kuma karani wa igoti acirithania mawakiri makoragwo manyitanite watwara cira igoti-ini ukambia guthakithio muthako wa fairo ni ora riria yonekana ri ni ndute maratathi maria magirwo gukorwo makihuthika ta uira cira-ini waku wambiriria thabari ya hau uthia nginya miaka 27 riu muthe muthuri ucio ndirakucemanirie nake ndenda ukunia nginya uria vicious andu acio makoragwo mahana muthuri eretagwo David wa Cira ena cira wake uthite igoti-ini kwa ihinda ria miaka 27 in the process andu 10 ni makuite uhoro wa mugunda atatu ni athuri a ruriri aria mari aira cira-ini wake mwana wake but gikuo kiria nginya kiahahurire county ya Kirinyaga na gigituma atongoria nene county commissioner county commander mathamio ni gikuo gia karani wa igoti oragirwo na mutumia wake na ciana ciao igiri no ndo wa mugunda uyu ndiekirire kaundu kau rugano-ini no andu igoti ni ukiaragia nao mundu ucio oragirwo atia ngihuthira ciugo ciao maugire ati karani oragirwo tambia makorirwo mahuragwo mutu ukahurwo mutu na muti wa icembe nginya ugakua ni tondu wa mugunda andu acio makoragwo me vicious na ndio ekoragwo niki wira wa no menya riu niwe wagitagira niwe karani erirwo ni jaji wira waku ni kugitira fairo ya muthuri ucio ni twamwagagia muno ugo gitira fairo ya muthuri ucio riu tondu ni akirwo amigitire na amigianda lock and key na ni agiria andu aria angi ku access fairo eyo akiuragwo si na mitu ni ahotana na karani ucio kaundu kangiri karani ucio ni wa family ya jaji uria wari cira-ini ucio it is that vicious gutwara cira igoti ugiciria ati wathii kwigitira andu ingi makoretwo magicaithio ni igoti no wathoma SMS ya mundu wa rwai mwene mugunda na broker ni uratemanira mugunda akikorwo he mundu ndiraiguira tha kahinda-ini gaka ni mundu ucio uratemerwo mugunda ucio kahinda-ini gaka tondu munini wa commissioner wa Kirinyaga mwena wa Gicugu aranjirire atiriri ithui tha ici na ithui tugakorwo na mathina ona manene ma migunda gukira andu aria mena mo kahinda-ini gaka ithui turagura riu tondu wariri he mutaratara uria anjirire wagirire gukorwo ukirumirirwo wa kugura migunda ni wagirire guthie kwi lands board ya county acio nio magirire nigetha mageta mwene mugunda na magathuthuria kana mugunda ni uri macira kana nduri maundu macio mothe magaguthuthuria si nigetha riu ukigura mugunda ugakorwo uragura ki mugunda utari riera na mugunda wina taito theru no riu angikorwo ithu tuhanyukaga tukirana njenga hega froti murera tugatengera tukaruta mbeca twathie twagura riera tukambiriria mururu monge wa macira igoti-ini na nikio ndirarikire ndiroiga atire thutha wa kungania riboti na kwirwo maundu maigana ona gitaro-ini gia gatagati maundu ma migunda ni ugwati mumbike nyambe muco njikire kahinya uhoro wa igoti tondu warehe uhoro ucio wakinya igoti-ini ni experience ya ndina yo ri ndi kamiti-ini ya migunda na ndi muteti ri tutacenjia system itu ya igoti
tuthondeke ta America tondå ona ndä kå nä ndeka research ä yo tondå I'm still ndä mwena wa mä gå nda ndeka research America how do they operate Kenya tå tacenjie tå thondeke every county tå koragwo tå gä thura njanji in the vote tå må thure na vote tå gathura prosecutor with the vote agathurwo with the vote nä getha mä aka ätano agakorwo e answerable nä macira maigana makoretwo mekuo na nä maigana å succeedete na nä maigana morĩte that one now tukäria horo wa kå devolve maũndũ marĩa mangĩ that is a development ĩgũtũ teithia mũno makĩria cia rũme tandũ rĩu rĩ mũndũ ũcio wa Kĩrĩnyaga kuma Kĩrĩnyaga agoka nginya kwa landi gũkũ rĩ egũikara kũ na egũka na mbeca cigana no tũngĩcenjia agacagũrwo na Amerika nĩguo meka prosecutor agaikĩrio kura nĩ andũ ũyũ nĩwe tũkwenda nĩgetha agatwĩra CV yake na hana atĩa agacagũrwo jaji agacagũrwo igoti rĩa inene Amerika nigetha itigeke viva itigeke viva letagwo andũ registered mũĩkaine mũthuri ta ũyũ na kĩ macini ĩgathiũrũrũkio ĩkaruta andũ ta 15 jiori nĩ nyimũ gũka cira ũgĩthikĩrĩrio ti jaji ũgatua the jury ti jaji gatua nĩ inyuĩ athuri mũthikĩrĩrie nĩ itha we wa biacara we wa matatũ we wa kĩ we wa kanitha macini yathiũrũrũkio nĩ ya mũcagũra we citizen metagwo senior citizen nĩo meoka maikare ũguo magathikagĩria ci na werwo waihũra nĩ itha we mwandĩke kana wĩkũ igo macini nĩ ya kũruta no excuse kana ũrutaga kona kũ no you must be there kana ĩgũthi mĩeri ĩrĩ you have to be there to attend nĩ nyumo kauga ithuĩ tuona atĩrĩrĩ guilty kana not guilty you know why nĩ matonyia kĩndũ gĩtagwo wisdom tau no makĩri mathĩ no amenaguo iguo mũthuri akiuga rĩ nĩo matũninĩte tondũ mathiaga makagĩa na interest magĩa na interest makaiguithanĩria makinya mũthenya wa ciako my learned friend you know I have another case in high court and let's postpone this na to jaji nake na macira maingĩ mũno nĩ maramũnogia rĩ akamũria okay can you take the diary when next year mweri mũna ũkaigwo matirake ya mũndũ ũrĩa ũtũraga kagate ũrĩa tũraũkaga the other biggest problem na Gĩkũyũ gwitũ makĩria ona ngũrũ kwa Gĩkũyũ no Gĩkũyũ nĩ kuo mũno kũrĩa andũ metagĩrĩra mũciĩ ũkuo nĩ mũthuri magatuĩka ũrũ mahanyũka kũu ciana itirĩ ciagĩa na experience ya mbeca itirĩ ciagĩa na kĩ makahanyũka mũgũnda ũtarĩ ũragaywo kana ũratarĩ ũrekwo administration trustee arĩa megũtongoria ũhoro wa mũgũnda ũcio makambĩrĩria ciana ici kũmahe mbeca makambĩrĩria kũgaywo na makinya rĩrĩa ũgathondekwo nĩ ũgeka wagũra mũgũnda ũcio na ikendia wagũra mũgũnda ũcio na document irĩkũ ũrĩa mũthuri auga ndunathi land board andũ matinetwo kũria muthuri agathi land board agathondeka akendia mũgũnda ũcio acio magacoka makoya document nĩo mathi kwĩ DC rĩu ithuĩ rĩ nĩ tũimĩtwo taitũ nĩ twagũrire mũgũnda DC ndangĩamba mũria atĩrĩrĩ mwagũrire na document irĩkũ process ya kũgũra mũgũnda nĩ irĩkũ akambia kũma entertain we cannot entertain that the law must be followed due process rũgama hau na tondũ tũgĩcoka rĩ ũhe ndagĩka ĩmwe tu professor tũikĩrie na arua nĩguo ndiga kũtunye kanya tũgĩcoka ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ process ya kwendia mũgũnda nĩ ĩrĩkũ kana ona kũgũra nĩ gwagĩkuo baba nĩ akĩhurũka na nĩ tũkwenda kwendia process andũ nĩ moĩ nĩ gũthitagwo gĩkuũ andũ nĩ moĩ gwathita gĩkuũ gũcoka gũgathiĩ ona succession nĩ ikoragwo ĩhana atĩa acio maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩũrania mũndũ wĩtwo Shi Tasha thengiũ mũno akauga cũcũ wao agũrire mũgũnda cira wake ũtũire igoti-inĩ kuma 1986 nĩ maregire kũmũne title on top of that ciana cia mwene kwendia mũgũnda magĩũka magĩaka on the same piece of land it has been raining kuma 1986 mũgũnda ũtũire ũhana ũguo na nĩ andũ aingĩ mũno Tony Njerũ akauga we have an issue of land for the past 20 years here in Wanyororo which is hakuhĩ na gwaku which happens to be the story of the land is so long but what I fear most is that the tassel now is going to be passed to the next generation of which as the children of the complainer and complainant we have become best of friends. In fact, we do business together, but our parents, they are always in court. The system has failed 100%. I wish I had money, I would have bought
myself another land. Ati ciana uga ni ithuĩ bathe no atumanyanjia gwiciria muno ati ithuĩ ni ithuĩ tukorwo tugumirwo na iko tukorwo tugumirwo uguo ri ciana citu nacio tugacitigira mathina mahana atia tugiikiria uguo tiga taito ici cia mau ni njega cirerwo ni turatathi he taito igetwo tissue paper Rekai tuikirie